Ũrugarĩ wa kĩũteti kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ ka Gavana William Kabogo na mũng'ethanĩri wake nĩwe Ferdinand Waititu no ũthiĩte na mbere na kwambatĩra thutha wa Waititu gũtũhũka mĩario na kuga atĩ Kabogo nĩaragũra ibandĩ arĩ na itanya rĩa kũiya kura. Akĩaria na andĩki a mohoro, Kabogo augĩte atĩ nĩandĩkĩire honge iria ciagĩrĩire nĩguo itabanie ũthuthuria ũcio na nĩguo Waititũ aheane ũira ũrĩa arĩ naguo wĩgiĩ ũici wa kura. All he was talking about is how I am an agent of Raila Odinga, how I am buying identification cards for Kenyans so that the Honorable Uhuru Kenyatta, the president, will not be voted in. I want to say this is malicious propaganda. It is devilish. It has no other purpose but to malign my name. Kũringana na Gabogo, watho ũkoniĩ ithurano nĩ ũgirĩtie mũhũranĩri wa gĩturwa o gĩothe kũhunjia mũhuhu ta ũcio. Hamwe na ũguo, Kabogo nĩ augĩte atĩ nĩ andĩkĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka akĩenda ĩtabanie ũthuthuria wayo kũringana na watho wa ithurano. Handũ-inĩ ha ceceni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kamau.